tutulie maliza interview. Chana. Amaretwa makwa njitagwo James Wanjohi Njoroge. Muciarwo wa guku Kabete, muikari wa guku Kabete, muthomeri wa guku Kabete, thomeire Kirangari Primary School. Na reke njuge ningenetio ni Ngai ni wendo uria munene nyonete thiini wa itura riri ritu ria Kabete. Kenya mbende mucokerie ngatho andu a Kabete ni kunyamukira ona kuona ati no ngorwo ngimwariria ndi mutamutongoria wanyu ni ndamutea na ndamucokeria ngatho. Ndoka guku Gitaru Ward tondu andu a Gitaru Ward ndirerwo maririte miaka iri metereire mundu ukamuteithia kana ukamateithia amagurire bobo nigetha mahote kuona mai na miferethi ino murona ya thutha wakwa. Undu cio ni ndirohire ikinya na ndirauga ati Gitaru Ward no nginya aciari akwa matige gutaha mai na mitungi na Ngai arandeithia ndiramagurira bobo na ndiramagurira mota na ndiramagurira miferethi na nguthi na mbere kunyitirira ward ciothe thiini wa itura ritu ria Kabete constituency nigetha kinyithania ikinya gwa ikinya. Undu cio ngi wa keri ni tuhingurite cukuru ward ciothe ithano. Cukuru icio iretwo Wanjohi Technical Training Institute. Marathomithania barista, kothi ya barista ni iria ikoragwo ikihuthira machine itagwo espresso machine thiini wa mikawa ino minene ya 5 star. Warikia guthoma he mieri iri twakwa certificate recognizedwo ni thirikari thiini wa gikundi kia NITA na gia TVET nigetha ugathie ukaheo wira na ugaeteithia wita muyuthi. Undu ucio ngi mundu wothe ungienda gukorwo DJ twina thukuru tuhingurite wa Ngigĩ andu marathomera DJ bure. Koguo ni kuga thutha wa mieri iri hatiri handu tangiandikwo wira thiini wa muhuro wa riua o bururi wothe wi thiini wa thi ugakorwo wi DJ wina nginya certificate. Undu wa gatatu mundu wothe ungienda guthomera digital marketing gutiri ward tutahingurite. Ward ya muico turahingurire ni Uthiru. Ward ya guku ward wa guku Gitaru Ward ni haria Muthuri niho tuhingurite cukuru iyo. Muguga twi haria PC. Nyathuna Ward twi haria Gikoni. Kabete Ward twi haria oguo wa Makumi building. Ndirenda kumwira atiriri andu a Kabete Ngai muira ndamuhe githuri giakwa muriragire Kabete kei ndimwire muthenya wa umuthi tutigwitikira kuona njethi itari wira tondu nie njethi ni kurerera njethi oi kiona miaka yakwa no muone ati miaka yakwa na miaka yanyu ni kurera turarera nie mwana waku ni njui ati no mwaka akoe cukuru ngirikireria ndirenda kuga atiriri tukorwo na thayu na tweko tukiendana tondu ithuothe muhuro wa riua gutiri ugatigwo kundu kei tureranire na we muheci ni uraririkana wendo ungituriganirwo niguo baba rekei kendekie rekei twendane rekei tuiguanire tha na mundu atige kwiyenda o uria we uraigua ukihuta noguo brother waku ucio kiarahuta na sister yaku ni oru muno ciana cia andu angi ikoragwo ati irathomera macukuru America na Canada na macukuru ma goro guku bururi wa Kenya ati atongoria matwarite ciana ciao macukuru maria manene na ndiraiga ati matika matware no ni oru muno angikoo kwi mwana Kabete utarathie cukuru ni undu wa kwaga mbeca rekei twendane rekei rorere tunyitane na kiama ni kia DCP ni murajigua ithue ni tui ni murajigua ario na arithe witu ithue ni tui ati Rigathi wa Gachagua ni abutirwo wira maya Ngai akiinukio na matharau ndukanekire mundu ungi utangienda mundu ungi agwikire rekei irorere twendane na tumenye ati gutire mundu ukaimana kuunja guka gutunyitithania tunyitana twi kindu kimwe kumagia Mount Kenya handu othe aruma ndori atiriri Rigathi wa Gachagua gitirwo tondu cio niwe baba witu na baba wa ruriri uria Ngai atuhete na ngirekereria ndirenda kumuria atiriri gutigakorwo na mundu utari kura ni murajigua irorora maguru ni mwaigua uria ndauga nie ndi muciarirwo guku na gutiri kona ya Kabete itoi na ndarogamete hindi ngi ndari kanina nini no riu ni ndi
Ndaigua ndamwenda muno andu a Gitaru na good time na turi ona inyue nigetha turikiririo na ndirauma itamikite sure ati mundu inuka amukeni Tutware kina mheshimiwa tutwara tukiigwe mundu aitura nake uri arauga ni ndu wa mheshimiwa Order. Wa mbere nigucokia ngatho on behalf ya Gitaru nigucokia ngatho on behalf ya Gitaru nigicokeria mheshimiwa atwikira muthenya umuthi itura riri ritu toria mukumenya nirikoretwo na wagi wa mai nigukoretwo na wagi wa mai Noria muona muthenya wa umuthi turathira turakaira mundu wa wendi mwega na niwe mheshimiwa wa Njohi MP mtarajio wa Kabete 2027 na nikira uturehera mifaifu ino murona haha ya turehera mifaifu ya turehera machine ya gupampu mai na nikio project ira murona haha Gitaru water self help project na kuma umuthi matikaga mai Ugo ikaja next time tugicemania haha nimuona giko kiria mweke ugo na ikio tukumuhoya na inyo mucokie wega asante MP Kabete ni wa Njohi na kwa Mike Buro na Kiama na DCP One Nemo samani wa mheshimiwa ndengete kadia aliyoka kugutha tondire tha njitagwo Kamau wa Ruguru na ndi member number 1018 thiini wa maitagwo Gitaru Self Water Project ani ngwenda gucokia ngatho kuri mũmbunge witu mweru uria twetereire ati Ngai akamwihotania tumukinyia Okay, itura riri ritu ria Gitaru na niko igwa raiguire ati itura riri ria Gitaru na muno itura ria Itanga rira rinyua mai ma Gitaru Self Water Project ati ni makoretwo mena thina wa five iria makoragwo nacio ni iria ciikagwo repair na gwikwo joinery na cigakorwo cina thina munene muno iria ciahutio ni kindu gitagwo ragita cigithondeka bara na ikwenda turekiria mheshimiwa turamwira na gitio kinene okia tucerere ni twatuika surprised muno tuona ati mheshimiwa muthenya wa umuthi aturehera mifaifu ya goro more than 300,000 Kenya shillings na mifaifu ya tene ya goro muno na ni mheshimiwa ndotana wake aturehera bombo ya mai bombo kuma Germany na nä iria cia goro muno bombo tutangĩahotire ona ithuĩ ene kwĩgũrĩra na twacokie ngatho tondũ nginya mota nĩ oka itoto mheshimiwa na ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ kwĩrutĩra na kamũcara karĩa gake arĩa agakoragwo nako kanini akenyũra hanini kuma ya family ona nĩ wega atutuge na atuhe nginya bombo na atuhe kĩndũ gĩtagwo mĩberethi na atuhe mota na thank you mheshimiwa tondũ nĩ atutuga na ũtonga wake Thank you. I want to put some people on notice. Na aria makinyagia horo mamukinyirie muratha wakwa ita ugithu wa maskuru kugerera administration office yokugete gukutigo ikarwa gutigo ikwa mucamanio uyu ona faibo icio itikuheanwo but war unto you ati mheshimiwa James wa Njohi andu ame haha
na tũkũmũiyũkia indo iria mũmbunge wa Kabete atwĩrĩire mĩaka ĩrĩ mĩthiru akĩregwo kũrehe mbeca citĩ no gũtũhe gũkũ mĩcere na gũtũhe mboco itarahĩa. Wanjohi wa mbeca ciake atũgũrĩra mĩbaibũ, atũgũrĩra mbombo, kũrathime Wanjohi na 2027 Yuko kadi chama ni DCP. Sikiza nini? Sikiza nini? All right.